Rĩrĩ thogora wa mutu uthiĩte na mbere kuongerereka na njĩra nene. Athii a mutu gũkũ bũrũri-inĩ nĩ mokĩrĩire thirikari makiuga nĩyo ya kuorotwo kũrũmĩrĩra kwambatĩra kwa mathogora maya. Koretwo ciena ithuĩ millers, mbembe icio nĩ ciathire kũrĩ andũ arĩa metuaga mena ithĩi no matikoragwo nacio, na tu nĩ ciacokire igĩthiĩ kũrĩ ahũri biacara a mbembe. Kũringana na Kennedy Nyaga ũrĩa nĩ mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa athii a mutu rungu rwa United Millers Association, kwambatĩra kwa thogora wa mutu ũcũngĩrĩirio nĩ onjoria arĩa mendeirio mbembe nĩ thirikari magĩtua athii, na arĩa macokete kumenderia mbembe icio na thogora wa igũrũ. Saa hii unga imekuwa 120 ambao mwananchi wa chini hawezi afford kununua hiyo mahindi ya unga ya bucket. So tunaomba Kiunjuri na minister ambao ndio minister ambao anasema unga bei yake itakuwa chini. Mahindi kitoka huko Mexico, mahindi ya kutoka nje inalipwa immediately ikifika. Sasa hii watu wanataka wakulima wakule namna gani? Uge ũyũ ũgĩũka rĩrĩ thirikari kũgerera mwandĩki mũtabarĩri ministry-inĩ ya ũrĩmi Andrew Timur yugĩte nĩ ĩtanyĩte kũgũra ngunia cia mbembe milioni 12.5 kuma mabũrũri-inĩ ma Afrika ya irathĩro nĩgetha thogora wa mutu wa mbembe ũkorwo ũgĩcoka thĩ. We are working with certain institutions like Tegemeo so that we can be precise and say this is the maize that is available to the millers. Remember the maize they have, they will not sell everything to the millers. They may sell only a fraction and use the rest for their own use. Mũriũngo wa Kameme TV matuka-inĩ matiganĩte ukĩhithũria thogora wa mutu ũrĩ gatagatĩ-inĩ ga ciringi 115 nginyagia 125. Ũndũ ũrĩa Kenya arĩa twaranĩirie nao marauga nĩ thogora mahinyĩrĩirie. Timur rĩu nĩ ugĩte thogora wa mutu wa mbembe nĩ ũgũkorwo ũgĩcoka thĩ wa ciringi 100 ica ikuhĩ. Ngĩribotera Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Wanjikũ.